Ruben Mosin niwe wiyukirie hotani wa ihenya ria mita 5,000 thiini wa mahenya ma gitaru kia Nairobi thutha wake kurikia ihenya riu na ndagika 14 na sekondi 9.3 na kuiga thi mung'ethaniri wake wa hakuhi Moses Mukono uria urikirie ari wa keri. Nao Bernard Kipkemoi na Albert Tanui nio makarugamirira gicigo giki ihenya-ini ria mita 10,000 thutha wao kuiyukia uhotani ihenya-ini riu guku nao Alfred Kipketal, Timothy Sein na Emmanuel Mohoi makinyitirira mwaro ihenya-ini ria mita 800. A lot of competition. I was on police championship. The other week I was position 2. I have my personal best of 146. Yeah, so I'm aiming to improve that. Ikereka ria gibururi ria gucagura timu iria ikarugamirira bururi mahenya-ini ma thi yothe muciĩ-inĩ wa Doha Qatar mweri wa kenda mwaka uyu riratanywo kuhanika tariki 20 nginya 22 mweri uyu kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. Kungina kuo aciari ni moritio guthaitira iheo cia mathako thiini wa ciana ciao iri ta njira ya gukuria meciria muno riri ciana iri nini kuona mathako ni mateithagiriria kugimaria meciria ma ciana na rua hamwe na mikire ya maundu matiganite. Uu ni kuringana na mwarimu munene wa thukuru wa Gatundu Happy Times Joshua Mutaru uria ukwaragia igongona-ini ria thukuru ucio ria mathako kuria ciana na aciari megwikinyitie gukungwira iheo itiganite cia mathako kuma kuri ciana ciao. Andu aingi ni mateagirwo talent tondu ni makoragwo coaching ni agire gwikwo tene no riu ingireho into a curriculum uguo riu irehetwo na CBC uguo ciana ati megukorwo magika proper coaching at an early age makure na talent cio wega. Handu-ini ha Kameme TV Jeta Mwaura wa Kinyanjui.